Riri uteti uthiete na mbere gwakiriria bururi-ini atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto nimeranĩire guthie na mbere kwihanda thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akinyũrũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga ndarĩ na njenda o yothe ya kũgacĩrithia bũrũri. Inyuĩ mwatigwo thirikari-inĩ, inyuĩ nĩ mũrendia rũrĩrĩ, ona kwĩ mũndũ ũngĩ arokĩte gũkũ tondũ ndarĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta agĩthiũrũrũka gũkũ akiugaga atĩ kwĩna andũ marendia rũrĩrĩ. Kwakorwo kwendia rũrĩrĩ nĩ kũheana mbathi ĩno, reke niĩ nyendie rũrĩrĩ. Akorwo rũrĩrĩ nĩ gwĩtia president milioni 300 agacirehe ya Gacaru, agacirehe ya Ndia TVET, reke nyendie nduĩke mwendia wa rũrĩrĩ mũkunyanĩri. Arĩa merirwo atĩ acio nĩo itungati mwĩrĩga kũmona gũkũ rĩ magĩũka kũmũtungata. Kariuki augĩte marĩ thutha wa President William Ruto kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ithundũrĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na itangĩkinyanĩire korwo ndarĩ thirikari-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka mũnene wĩ kĩũmbe ũguo gũkĩra thirikari. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũhĩga gũkĩra thirikari. Na mũndũ mũgĩ aikaraga harĩa andũ ake marateithĩka. Na nĩkĩo njugĩte niĩ ngũikara harĩa andũ akwa marateithĩka. Kana mũkwenda thiĩ njikarage rungu rwa kamũtĩ ũguo ngetaga andũ hau tũkahũraga thirikari. Tukiuga gwĩ kĩama tũrathondeka na nĩ kĩama warora gĩtirĩ na cera, gĩtirĩ na mwerekeo, gĩtirĩ na njĩra, gĩtirĩ na andũ, gĩtirĩ na structures. Gĩikarĩte ũguo. Na harĩ ũteti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Kariuki augĩte nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ ũkũmũguoyohia. Mũtongoria etagwo mũtongoria nĩ ũndũ wa gũkorwo na influence na kuonia andũ ake njĩra. We ũngĩtuĩka mũtongoria no ũrenda gũtongorio nĩ andũ arĩa ũtongoretie, wĩ mũtongoria wa njĩra ĩrĩkũ? Githĩ we ndũrĩ mũrũmĩrĩri? Niĩ mũthenya ũrĩa ngambĩrĩria kwĩra andũ mandongorie, mũthenya ũcio ndigakorwo ndĩ mũtongoria wanyu, ngakorwo mũrũmĩrĩri wanyu. Na hatirĩ bata angĩkorwo nĩ kũrũmĩrĩra ũrarũmĩrĩra nawe ũrenda kũrũmĩrĩrwo nĩ mũtongoria waku. Na kumana na kuongereka kwa namba ya mĩtino barabara-inĩ, matereba nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo na wĩigĩrĩki nĩguo kũhukia mĩtino ĩno. Barabara ya kũingĩra gũkũ TVET ĩrarĩ ya ndoro na ĩrarĩ ya rũkũngũ. Muthenya wa mũthĩ githĩ mũtiagera barabara ya rami. Barabara ĩyo no ngaĩkĩrĩtwo na mbeca cia GK. Githĩ ndĩkĩrĩtwo nĩ mbeca cia thirikari. Rĩu korwo nĩ ndaumire hau thirikari-inĩ, barabara ĩno mũngĩrĩ nayo. Githĩ mũtingĩagũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ na kwaura mũkagera ndoro-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.